Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra atĩ mathibitarĩ-inĩ kũrĩ na ndawa na ũtungata wa ũrigitani nĩ mũkinyanĩru. Na tondũ gũtinda werũ nĩ kũũmenya, tũgũkorwo tũkĩamba hema gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo tũmenye kana matungata ma ũrigitani nĩ makinyanĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa waingĩra mathibitarĩ-inĩ maya ũratũngwo nĩ mbica ya mũingĩ ũrĩ na kĩeha amu kũrĩa megũthiĩte gwetha mwĩhoko matinateithĩka. Mathibitarĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa ndawa na motungata matakinyanĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari gũkorwo magĩtangĩka na njĩra nene. Thabarĩ itũ ĩrambĩrĩria thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Ng'enda mwena wa Gatũndũ ya mũhuro ũrĩa kũronekana gũtarĩ ũndũ o wothe ũrathiĩ na mbere na andũ arĩa mokire gwetha ũtungata wa ũrigitani gũkũ magakorwo na ihinda iritũ amu ona ndawa cia kũhoreria ruo gũtirĩ. Ngũkĩte thibitarĩ ngetha ũteithio ndĩ mũrwaru, ndaneana kabuku na nĩndandĩkĩrwo, ndandĩkĩrwo nderwo rĩu ngacarie ũteithio mwena ũngĩ, ngacarie ndawa kũndũ kũngĩ. Ona woka wathondekwo kana warorerwo, wa mbere gũtirĩ kandi, kandi mũndũ ambagĩrĩra harĩa gate-inĩ ũkagũra gabuku ciringi ikũmi ũgoka ũkona ndagĩtarĩ. Wona ndagĩtarĩ agĩkwĩra thĩna waku gũtikĩrĩ ndawa ũkabidi ũthiĩ Gatũndũ. Icera ritũ na njĩra ya hitho thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ Level 5 tũrakũrana atĩ nginyagia andũ arĩa makomete thibitarĩ-inĩ ũyũ marehagĩrwo irio kuma na nja. Na thĩna ndũrathirĩra haha, raini ya andũ arĩa marabatara ndawa no marahinyĩrĩrio gũthiĩ kũgũra na nja. Haha tũratũngana na Mary Wanjikũ ũrĩa ũkũrehete mwana wake thibitarĩ-inĩ ũyũ na thutha wa kũrĩha ciringi 1000 cia mwana wake ahũrwo mbica na arĩha mbeca ingĩ ciringi 100 cia kuona ndagĩtarĩ, no hakinya nĩ ndawa aratũmwo akagũre nduka-inĩ. Nĩ ekũhũrĩtwo mbica ya mũkonyo na woneka ndũrĩ na thĩna mũnene, no ndawa ĩrĩa ndandĩkĩrwo, ndandĩkĩrwo ndawa ĩtagwo pencil, no gwatuĩka gũtirĩ, nderwo thiĩ ngagũre. Rĩu ndathiĩ ndagũra na kũu nja ya thibitarĩ. Na ũndũ ũyũ ũgakorwo arĩ mũrigo kũrĩ Wanjikũ kuona ndarĩ na mbeca icio ciothe, no nĩ ũndũ wa wendo wa mwana wake ahone no nginya ehinyĩrĩrie. Gũtikoretwo kwĩna ndawa cia mĩthemba yothe ona gũtuĩka hihi no ũgĩthiĩ ũguo wone ta Panadol kana o tũtawa tũnini. Nĩ ndĩrokĩte hĩndĩ ĩngĩ o ta thutha wa wiki ĩmwe na gũtirĩ ndawa ndaheirwo no kũgũra ndagũrire. Mathaa-inĩ ma thaa 8 cia mũthenya thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Gacika no kĩhingo tu kĩhingũre, no thĩinĩ mĩrango yothe nĩ mĩhinge, ũndũ ũrĩa ũronania mĩhang'o ya ũrigitani gũkũ nĩ rũgano. Mwana e mũrwaru kana nĩ gwĩtema ta rĩu mũirĩtu wakwa aretemete, ndamũtwara Karatina, ndabocirwo ndĩhe nduthi ngĩre ndagĩtarĩ oke amũthondeke, na nĩ amũthondeke tu kũgũrũ no ti amũhe ndawa. No kũringana na aikari a mwena ũyũ, thĩna mũnene ti arigitani no nĩ thirikari ya kaunti ĩrĩa marauga nĩ matiganĩirie. Ĩĩ tũtiganĩirio biũ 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 tondũ rĩu nĩwona rĩu tũkĩagĩte ndawa hau na nĩho hakuhĩ na nĩho tũteng'eraga, na rĩngĩ private ĩyo nĩwaigua ndũkĩrĩ na mbeca, ta rĩu ithuĩ tũtuaga macani, na rĩngĩ ona nĩ ũgũtua macani rĩngĩ mwana arwarĩre macani-inĩ nĩ ũndũ wa mbura, ona rĩngĩ anyite agucie heho ũteng'ere hau, rĩngĩ nduma na mbia na ndũkũrĩhĩtwo, rĩu nĩwona ũgũtinda ũkĩhang'ana ndũrĩ mbia ũrona, wathiĩ thibitarĩ ndũrathiĩ ũkona ndawa. Ti ndagĩtarĩ ibĩrĩte tondũ ndagĩtarĩ nĩ irokaga wĩra-inĩ o kawaida, no gũgakorwo kaunti nĩyo ĩtarakorwo ĩkĩ distribute ndawa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wathiĩ woria kana kwĩna ndawa ũgatũmwo kũndũ ta Gatũndũ, ndũrĩ na transport. Na thĩna ũyũ ũtambĩte nginyagia kũrĩ atumia hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana, kuona atĩ nginyagia mathibitarĩ mangĩ matikinyanĩirie ikĩro iria cibatiĩ kũheana motungata macio. Thibitarĩ ũyũ wa Ng'enda nginyagia thitima nĩ ciarengirwo, maremwo kũrĩha mbirũ, no aikari nĩo matigĩtwo magĩtangĩka. Woka kũgĩa mwana ũkerwo gũtirĩ maĩ, ũgatũmwo handũ hangĩ. Atumia gũkũ maraheo ciana na nduma tondũ wa mbere gũtirĩ thitima. Oro rĩu nĩ ndĩrathiĩte ningĩ kũheo mwana ũyũ na ngĩthiĩ nginya Karatina, ngĩtwarwo Karatina ũtukũ. Ngĩthiĩ ngĩaga ndagĩtarĩ. Rĩu twarĩrĩria kũu tũkĩrwo nĩ mahingũraga, watchman agĩtwĩra aca matirĩhingũraga, nĩ matigire kũhingũra. Na rĩngĩ maita maingĩ nĩ ũndũ wa atumia gũthiaga kuo kũheo ciana, rĩngĩ magakora gũtirĩ ndawa, gũtirĩ ũteithio wĩkuo wa ndawa. Rĩu matũmaga mũndũ mbere, na nĩwona rĩu ningĩ kuma hau na rĩngĩ ũrathiĩ thibitarĩ ĩyo nĩ mathĩna wĩnamo. Thibitarĩ wa Kiambu nĩ ũmwe wa mathibitarĩ marĩa manakorwo makĩmũrĩkwo makĩria na njĩra njũru kumana na motungata matakinyanĩirie. Mwaka-inĩ ũyũ thibitarĩ ũyũ ũkĩhithũrio gũkorwo arwaru makomaga marĩ ana gĩtanda-inĩ kĩmwe, no ũmũthĩ ũyũ thĩna nĩ ndawa na gwĩkururia kwa mĩhang'o ya ũrigitani kũrĩa ũratũngwo nĩ namba nene ya arwaru maikarĩte na nja, na amwe makauga ona manarara gũkũ magĩetha ũtungata ũyũ. Rĩngĩ ona mũndũ nĩ egũthiĩ agatinda aikarĩire bomu kũu gũgakĩa, o wetereire gũthondekwo na ndũrathondekwo. Ona tani he hĩndĩ njĩrĩga ona niĩ gũthiĩ ngatinda hau kuma ũtukũ, kuma thaa 3 rĩngĩ cia ũtukũ, ũgaikara nginya gũgakĩa nginya thaa 6 ikinyage, na ndũrĩ ũraheo ndawa, ona ndũrĩ ũrathondekwo, ona ndũrĩ ũronwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ũkona wĩna mathĩna maingĩ mũno. Na ndeto ĩno ĩkeherera makĩria thutha wa gũkorwo atĩ nginyagia wodi-inĩ arwaru maragũra cai ciringi 20 na gũcoka kũrĩha ciringi 10 iria marerwo nĩ cia tigiti wa kũreherwo, na nginyagia ciana iria cirĩ wodi-inĩ ciragayana rĩera. Kama ni maji moto mpaka ununue na 10 bob, kama ni chai ni 20 bob, plus sasa ya mguu tena ni another 10 bob. Kama ni hiyo thermos nini kubwa uongeze. Watu wanaumiza watu huko ndani because hupasi kuuziwa maji. Na hupasi, ni haki ya mtu na mtu mpaka ununue. Hizo ni the biggest challenge in now treatment. They are enumerated in our notice of motion. Nĩ mĩeri 2 tu kuma gavana Ferdinand Waititu aikio nja na mũnini wake ndagĩtarĩ James Nyoro akĩorĩra wathani wa kaũntĩ ĩno. Ũgima wa mwĩrĩ kaũntĩ-inĩ ĩno no ũtiganĩrio na njĩra nene, na Nyoro arakoreire hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkĩte makĩria. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno mũno ũhoro-inĩ wa gũkorwo twĩna ndawa njiganu thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ citũ, na mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kahinda karĩa tũkoretwo kuma rĩrĩa niĩ ndokire kwambĩrĩria mweri wa August, tuokire na ngiuga atĩ ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, no ngĩkora nĩ kwarĩ na order yekĩrĩtwo ya ndawa ya 71 million na itiarĩ enough. Rĩu nĩ tũgeretie kũgaya ndawa icio tondũ nĩ ũĩ mweri wa 7 na mweri wa 8 nginya rĩu mweri ũyũ wa 9 last week nĩguo Division of Revenue Bill ĩracainirwo. Counties itironete mbeca kuma kwĩ national government. Na hihi kwahoteka atĩ kũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire kũgacĩrithia mathibitarĩ, no ĩndĩ gũtiũĩkaine kũrĩa mbeca ici ciathire. Naguo ũyũ nĩ thĩna tũrakorire. Thibitarĩ nĩ ciũnganagia level 4 rĩu Kiambu, level 4 na level 5 Kiambu, Thika na Gatũndũ, na thibitarĩ iria citũ ciothe level 4 nĩ irĩhagia mũrwaru oka. Mbeca icio cioka ciũkaga thĩinĩ wa county ikaingĩra akaunti-inĩ itũ, no ciagĩrĩirwo kũingĩra akaunti-inĩ itũ igacoka mathibitarĩ-inĩ. Mwaka ũyũ ũrathirire rĩu nĩgetha rĩu mĩeri ĩno 3 tũkorwo twĩna mathĩna maya mothe twĩnamo, thibitarĩ cionganĩtie mirioni 900. Mbeca iria tũrakorire iria irĩhĩtwo thibitarĩ nĩ mirioni 450. Koguo mirioni 450 tũtiũĩ kũrĩa ciathire, itiarĩhirwo thibitarĩ. Ciĩgiĩ ndawa mathibitarĩ-inĩ mothe, Nyoro akĩranĩra atĩ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa ndawa rwa KEMSA nĩ marehe ndawa na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, na gũkinyĩria kiumia gĩũkĩte ndawa cigũkorwo mathibitarĩ-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũtarĩ na ndawa iria sufficient, no nĩ twarĩtie na KEMSA na tũkaiguithania atĩ nĩ megũtũdeliver ndawa cia 83 million nĩgetha kuma hau tũkorwo twĩna ũndũ ũmwe ũrĩa ithuĩ niĩ mwenyewe ũtongoria wakwa ũgũkorwo atĩ ũgima wa mwĩrĩ Ũhoro wa ndawa thibitarĩ-inĩ, ũhoro wa linen thĩinĩ wa thibitarĩ, ũhoro wa services thĩinĩ wa thibitarĩ, gũtirĩ ũhoro tũkarĩrĩria Kiambu. Kaba tũtige gwaka barabara kana tũtige gwĩkĩra matawa, no tũkorwo twĩna ndawa njiganu thĩinĩ wa Kiambu. Wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ kũrĩ aikari a kaunti ya Kiambu nĩ thĩna wambĩrĩirie o ithandũkũ-inĩ rĩa gũikia kura, na tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia, anja cia mathĩna mao cirĩ wabici-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũrurumo wa kiumia, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.